Nĩ makĩria ma mweri ũmwe na nuthu kuma mũtino wa ndemu mwena wa Solai kaunti-inĩ ya Nakuru gũtiga andũ 47 makuĩte na angĩ na nguraro njũru. Ũthuthuria wĩgiĩ kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩarĩire kĩngĩ ndemu-inĩ ĩno no ũrathiĩ na mbere. Atongoria ũndũ ũmwe na Akenya makĩrĩgĩrĩra kũmenya nũ wagondereire wĩra-inĩ wake. Minista wa maĩ Simon Chelugui agĩkinya mbere ya kamĩtĩ ya Seneti ĩrĩa ĩrathuthuria mũtino ũyũ. Nĩahithũrĩtie atĩ ndemu ĩno yakĩtwo mũgarũ na watho kuona ona mwene ndarĩ na marũa ma kũmĩaka. This is what was happening. This individual went and blocked the river, created a small reservoir. But at that time, immediately after that, he started developing and improving the farm. He felt he needed more water, and that is why now he wanted to increase the height, and that is why he went to the ministry. Chelugui erĩte kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩratongorio nĩ seneta wa Makueni Mutura Kilonzo atĩ igeria rĩa maabitha a thirikari gũthũrima ndemu ĩno nĩrĩaringire ihiga thutha wa kũhamũrithio nĩ arangĩri mũgũnda-inĩ wa Patel. No na kũrĩ ũguo Chelugui nĩakuithĩtie mũtharaba rũhonge rwa kũramata ihumo cia maĩ bũrũri-inĩ wa Rma kuona nĩruo rũbatiĩ gũthũrima ũigĩrĩrĩki wa ndemu ũndũ ũrĩa matarĩ meka mũgũnda-inĩ ũyũ kuma mwaka wa 2015. The photos show a dam. Photos show a dam. Your You have license not shows a given weir. us a license of any dam. We're asking you, this dam has never had a license, and you can't answer. But Chair, may I, please, Mr. CEO, CEO. for a minute, it's not time for you to consult because you should have done this before coming for the meeting. I am shocked that since this happened, it's been almost over a month, maybe, you have not taken the time to find out what is available and what is not. So for you to come here and tell us you cannot confirm is completely out of order, if I would call it that. Really, there's a distinction between a weir and a dam. What we are seeing here is what we collected through the images. So I would own up and say that is seems to be the case. If he has an illegal dam, you should cite him for having an illegal activity on his farm. That is the law. I'll give you that instruction. The officers and the Water Resources Authority at that time, they relied more on voluntary information From the owner. From the owner. Ũthuthuria wa ũmũthĩ nĩ ũhithũrĩtie atĩ mwene ndemu ĩno ahetwo marũa ma kũhũthĩra maĩ ma rũĩ rũrũ kũrĩma ĩndĩ ti gwaka ndemu. Ũndũ ũrĩa wĩrĩga kũhithũrio ningĩ nĩ minista wa mbirarũ Rachel Omamo akiuga gĩkĩro kĩa ndemu ĩno nĩ gĩakĩrĩte ithimi iria ciagĩrĩire. Ũthuthuria wĩgiĩ mũtino ũyũ ũkoretwo ũgĩtabanio nĩ honge itiganĩte cia thirikari arĩ hamwe na kamĩtĩ mwanya mwanya cia mbunge na borithi a ũthuthuria othe aya makĩrongoreria gũkũrana kĩhumo kĩa mũtino ũyũ na kana harĩ mũndũ wagondereire wĩra-inĩ wake na kana ningĩ mũtino ũyũ nĩ ũngĩethemekire. Based on that report and finding, then we were going to take administrative. I personally will take administrative action, while Interior will do the what we call criminal, if there are or anything on any other person. Ũhithũria wa Chelugui ũmũthĩ ũkĩanĩka amwe a arĩa macũngĩrĩirie mũtino ũyũ na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ kũrĩ bamĩrĩ iria ciakuĩrĩirwo nĩ andũ ao na angĩ kũgurario ũru. Mwĩhoko nĩ atĩ guoko kwa watho nĩ gũkũrutithio wĩra hatarĩ kwenderera nĩguo kĩhoto kuoneka. Can I? Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Can I?